riu nigetha arutani are mundu wothe ukinyitie miaka 57 niwe ukorwo ari na munyaka muno tondu hari handu mundu athia akaheo points kuringana uthomithitie miaka igana wina experience iri kuna kurio ciuria itakoragwo na na marks nyingi no iria iragaiwo wega ri ni marks 30 riu ngiko wina point wina miaka 57 kwambata na iguru ri uraheo marks 30 ungikorwo we ni urenda kuhaicio ngathi no thi wa miaka 41 41 years and below wina marks 10 no na riu gitagata-ini giki kia marks ici tuge 20 ndungikinyira mundu uria riu no gukiri na ingi hau gatagata-ini no riu murutani uria mukuru tondu niwe uraritaya ri niwe uratuika haicio ngathi no riri nindirikanaga hindi imwe na ni undu wagirirwo ni kurorwo muno Matiang'i hari kaundu waritie arutani tari wa ya kuru biu ri mundu uraritaya niwe haicagio ngathi no Matiang'i ni oritie length of stay ihinda riria wikarite thukuru ri nirio riagirirwo ni kurorwo kihaicio ngathi kana ni wira uria uraruta na wirutiri na ki tondu kuri mundu ungikorwo ona ni hindi araingirire wira nena miaka 25 focus yake uria arandiru na arutwo na maundu mothe me iguru ria mundu uria wina miaka 57 na kunene tondu uria ringi ona ni akuire ngoro kana ona ndu ringi ni twagaga wira na tukaga raini cia haria ungiingira muthako-ini na mundu wari muborithi ungiari atuike muborithi ri ni mwarimu koguo mundu ucio ndari handu agakorwo warimu ukimuingira mundu ungi wari atuike ndagitari akihitia gutuika ndagitari ni atuika mwarimu riu haha ni horitio horo wa length of stay niyo yagirirwo ni kurorwo kana ni haha ni murutire wa ni ngiuga atiriri ni murutire wa wira mundu uria araruta wira uria arakorwo uria taruhe mwarimu etagwo Tabichi ni akoretwo okite na technology njega muno cia guthomithia na kuhuthia maundu uguo murutire wa wira ri niguo ngwiciria wa bata muno indi no makiri na gitumi gia gukiuga mundu ikaikarangite ri ni contribute miaka yo mingi muno hari gukura gwa cukuru ucio ni contribute muno na kweheana miaka yake mingi ngwiciria nikio makirora go experience yake bado ngwiciria ni maundu maria magakorwo makirora no ni nyonaga tari ukirora andu amwe mana korwo makinene hiyo ri ta murutani ungi wetagwo Bwana Kariuki wari Alliance ya ngago githia te ri mundu ucio anene hetia ri mundu very young na thukuru iria yothe ana hutia athie middle school ukona ni yamba toro rimwe athie Alliance ona ni hindi yake yatongoririe hari murutani ungi nake wari Kenya High School murutani ucio aumire kuria mwena wa Machakos atanauma Machakos High School Machakos Girls akiingira kuo yari thiru agiuka akidiru nayo agicoka agiuka Kenya High Kenya High tondu ni ndamukoreire maindo tane yari kuo ri mutumia ucio ndari itheru mibango yake yakoragwo yari teraini Kenya High School igitongoria mutumia ucio koni etereirwo riu koni tari utha ici ri ni hindi angiri deputy kana tondu ni acokire agitwarwo ga Australia gana kwa gatuike atashi ndangiri aneneha korwo ni miaka eroragwo no capability ya mundu na wirutiri na focus ya urutani ri na no njuge ni yagirirwo ni kurorwo ni horo wa ma Sheshe ni hakuhe nawe.